ni uhoro wa urimi iria macani kahua na ngwenda tuhurithie maundu mau na ndagika ĩmwe reke twambĩrĩrie na macani kwina timu ĩrĩa yarĩ ya KTDA hau kabere na kwina timu rĩu njerũ na nĩtũronete nĩ kũrageretio kũgĩa na kaũndũ kau ga gũcokia timu ĩrĩa ngũrũ gũcoka ofici na ndĩraigua Minister Linturi akiuga timu ĩno njerũ nĩyo ĩ ofici-inĩ nĩ timu ĩrĩkũ halali? Well, timu ĩyo njerũ nĩ ĩrĩ ofici na timu ĩyo ngũrũ okorwo nĩ kwenda gũcoka ofici yeterere kwagĩa ithurano rĩ mathiĩ mahoe kura kũrĩa kũria macani mathurwo macoke wĩra-inĩ maga gũthurwo maikare nĩ maheaya kahinda ndeto cia macani na kahũa na gacũrĩ itingĩario ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ ndeto nĩ ndĩraugire rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa mathiko-inĩ ma matu wa maĩ nĩ tweranĩire niĩ mwene na president maũndũ ma guaranteed minimum return maũndũ ma gũcokeria mũrĩmi gĩtĩo. President nĩ aranjĩrire reforms cia kahũa harĩ task force ya kahũa yekĩrĩtwo ikiuga maundu maria magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩgetha kahũa kagĩe mbeca ĩgĩkinywo mĩaka 3 ĩgĩkinywo arathiĩ shelf kũrĩa ĩrakinyĩtwo araruta aranengera niĩ mwene na niĩ thomithĩtio na mbeca cia kahũa nĩwe na fairo nĩ ndiranengerirwo aramĩrehe obici yakwa koguo ngwenda kwĩra arĩmi a kahũa na ndĩraugire kuma Januari ĩno nĩ niĩ kahũa kau ngũrũmĩrĩra makinya ma mũrũ wa maitũ ũhurũkĩte wĩtagwo Nderitu wa Gachagua gũtirĩ hĩndĩ gacũrĩ kũngĩhotekeka atĩ kahũa kũrĩa Rũraya twathiĩ tũtihotaga kũgũra nĩ goro no mũrĩmi gũtirĩ kĩndũ onaga tondũ gatagatĩ ka mũkũria na mũnyui wa kahũa hena andũ aingĩ mũno haha makatero na mabroka na ndeto ici cia kahũa na macani na iria kĩrĩa kĩratũmĩte ireme gacũrĩ nĩ atĩ andũ arĩa makoretwo thirikari-inĩ nĩ ahũria biacara iria a kahũa na macani koguo rĩ nĩ ta gũthiĩ kũria nũgũ ciĩ mũtitũ kana mĩtĩrengo andũ acio gũtirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩrire kahũa kagĩe mbeca gũtirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩrire iria rĩgĩe mbeca gũtirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩrire macani magĩe mbeca tondũ nĩo marĩaga thithino ya mũrĩmi. William Samoei Ruto mũthamaki wa bũrũri wa Kenya gũthurwo na kura ũguo ya raia Rigathi wa Gachagua we haha Mithika Linturi minister witũ wa Girigacha Moses Kuria minister witũ wa Iganda ithuĩ tũrĩ arũme acio ana gũtirĩ mũndũ wĩna interest kahũa-inĩ macani-inĩ na iria. Interest itũ nĩ kĩhoto kĩa mũrĩmi wa kahũa wa macani na wa iria. Nĩ ngwenda gũcokeria mbunge ngatho matongoretio nĩ Gathoni wa Mũchauba nĩ marathondekire kamĩtĩ bunge ya Senate na National Assembly ya maũndũ ma kahũa na ndĩrametire ndĩramera manyitithanie na macani tondũ indo icio nĩ ciĩkate nĩ itwaranaga kuma kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ makwanjia kũigua makinya marĩa nguoya ma riboti ĩyo yathondeketwo ĩgĩkinywo tondũ yarĩ ya kũruta mũrĩmi ũkombo-inĩ na andũ arĩa mararĩ thirikari-inĩ matingĩretĩkĩrire mũrĩmi aume ũkombo-inĩ tondũ nĩo mararĩaga mũrĩmi. Koguo rĩ ngwenda kwĩra mũrĩmi wa kahũa nĩ hĩndĩ kĩhoto gĩake gĩkuonekana na ndamera niĩ Rigathi wa Gachagua ndĩraria ndĩ gũkũ gwa Kĩrĩndĩ ndĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ na niĩ ndikwenda kwĩhĩta na maitũ nĩ atĩ andũ arĩa mararĩaga mũrĩmi mamenye kĩrĩa marĩrĩaga andũ arĩa mararĩaga mũrĩmi wa macani mamenye kĩrĩa marĩrĩaga. Ta rĩu harĩ ũndũ wĩho gũkũ KTDA na nĩ tũkwaria ndeto icio mbeca cia kombirwo arĩmi makĩnengerwo na matiaugĩte ikombo atĩ mũrĩmi nĩ ũruo kũrĩha baita na nĩ mabilioni ma mbeca na bengi iria ciekire ũguo rĩ nĩ cia andũ arĩa maugire mbeca icio ciume marĩe mbeca cia mũrĩmi. Ndeto icio tũtingĩtĩkĩra gacũrĩ atĩ mũrĩmi wa macani arengwo makĩria ya milioni 80 na ti mbeca ugĩte atĩ we akomberwo tondũ ndarĩ na bata nacio nĩ etagĩrĩra mbeca ciake nĩ ũndũ wa siasa iria ciarĩ kuo rĩ atĩ nĩgetha merwo nĩ marateithio nĩ thirikari rĩ atĩ mbeca iria igĩkombwo mbeca na bengi rĩ nĩ andũ acio mũrĩmi acokerwo baita ĩyo rĩ na ndaugĩte akomberwo mbeca rĩ atĩ ningĩ arĩhio. Maũndũ macio gacũrĩ tũtingĩtĩkĩra maũndũ macio tũtingĩtĩkĩra. President William Ruto ira kĩroko ndeto icio cia macani nĩ mũrakarĩtie tondũ nĩ wĩici mũtheri wa kũhatĩrĩria mũrĩmi
na nä ngweta chairman na directors ya KTDA na nä ngumera uria gutangihotekeka gutire hindi tungitikira murimi arihio baita irario ni arume na atimia na ndaugite kwi mbeca arenda gukomberwo mwathondekaga kiundu tu nigetha muthondeke baita mugayane muri andu anini ndeto icio itingihotekeka uguo ngwenda kuga atiriri ndeto icio no cio irari guku iria-ini no kambuni citu ciothe cia irio ria ciathire tige kambuni igwitwo ya fresh ya kuria Githunguri na ya Limuru na KCC ino ratongoragio ni batu wa mai maundu macio mothe mwaka uyu ni mwaka wa murimi kuma Januari ino maundu macio ni twamaria nyanyukie na nitwikarire thina Linturi tukaiguithania na ndakenire muno Linturi aheo gite kiu kia ngirigacha na no ndachangeire kaundu kanini kuga ni agirire tondu nake ni endete murimi ni arithana murimi ni endete andu akahua ni endete andu amira ni endete andu mucere na ni ngamenda muno makiria arimia waru kura Nyandarua a karati arimia ya Gacuri na nie ni njugite maita maingi ejiragwo riu Rigathi wa Gachagua ni atuikire deputy president ni atige kuraramika na agirirwo tu no gukira ni ngaiganira na ni ngakira Gacuri na ritho kaigua ndakira uigua ndiraja ringi umenye murimi maundu make ni mega gutire hindi ngakoma kana ngire murimi atakuona kindu tondu Gacuri bururi uyu kuco jara-ini nigetha bururi uyu witu utonge ucoke haria wari ni guteithia murimi one kihoto giake